Itũũra rĩa ya Karengo na matũũra marĩa marigicĩirie wodi-inĩ ya Gĩtugĩ Mathioya nĩ kũmwe aikari matũire mohaga thabarĩ ndaya gwetha maĩ matheru ma kũnyua njũĩ-inĩ iria ikoragwo kũndũ kũraya. Tũrenda maĩ na maũndũ mega ĩtũkĩagĩrĩre tũtige andũ makĩria nyoroku ithuĩ tũgĩthiĩ rũgendo. Tũragiĩka mũno tondũ nginya maĩ ma kũhũrĩra ciana nguo ona ithuĩ gũthera nĩ ũrona rĩu gũkũ nĩ hakuhĩ tũgĩe gĩko biũ, maĩ ma kũhũthĩra tũtirona. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie thirikari ya kaunti kũmakĩra ndobori ya maĩ marĩa marahũthagĩrwo nĩ aikari ona arutwo a cukuru iria irigicĩirie. Ndĩrokaga ngetahĩra ona ndetha mũndũ wa kũnguĩra tondũ ndikĩrĩ na hinya, ngataha maĩ mĩtũngi ta 10. Rĩu kũrĩa ndĩragĩra maĩ ndĩragĩra ona gũkũ kĩanda ngakĩnoga, rĩngĩ ona ndingĩhũnia ng'ombe kũnyua inyotoke maĩ, ngakĩũria korwo twagĩcokerio maĩ nĩgetha tũnogoke ũhoro wa mĩtũngi mũgongo. No rĩu kĩeha kĩnene nĩ atĩ ndobori ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũhũa na gũtiga mũingĩ thĩna-inĩ ũrĩa wa wagi wa maĩ. Tondũ ciana itirakuaga maĩ, cukuru kũrarĩ maĩ maingĩ, no rĩu nĩ gũkinyĩte handũ nginya rĩu ũkona ciana nĩ igacire tondũ rĩu gũtirĩ maĩ, tondũ rĩu kũrĩa maragĩrwo rũĩ nĩ kũndũ kũraihu, rĩu koguo borehole no ĩcoke, no gũkorwo gwĩ kwega mũno. Maabithaa wathani wa matũũra matongoretio nĩ Cibũ John Kamau marauga ũyũ nĩ ũgwati mũnene kuona ona macini cia ndobori ĩno cirĩ kĩgera-inĩ gĩa kũiywo. No no to request the county government ĩke mĩtũkĩ maũndũ marĩa mothe tũiguithanĩirie hingo ĩrĩa project ĩno yaranchagwo mekwo. Ũndũ wa mbere nĩ twaugĩte gũkorwo na floodlights nĩ ũndũ wa security ya indo iria ciĩ harĩa. Ningĩ nĩ twaugĩte hau macini ĩrĩ na harĩa solar panel irĩ harigicĩrio wega, koguo nĩ tũngĩ request county government ĩke mĩtũkĩ na implement ũndũ ũcio. Na ningĩ no tũrie na gĩtĩo the governor witũ wa Murang'a abandi rĩngĩ project ĩno nĩgetha project ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩteithie aikari a ya Karengo. Rĩu makaire thirikari ya kaunti ya Murang'a hamwe na thirikari nene gũtigĩrĩra nĩ magĩa na maĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma nĩguo thĩna ũyũ wa wagi wa maĩ ũkinye mũthia, makiuga o nĩ arĩmi. Koguo ũrĩa tũkũmehoya nĩ magerie o ũguo matwĩragĩra maũndũ matwĩkĩre matũhingĩrie, toguo maĩ maya mararĩ haha twĩkĩrĩrwo maĩ nginya arĩa me kũrĩa kĩanda-inĩ andũ mathere na twĩkĩrĩrwo nginya thitima. Ihoya rĩakwa nĩ tũcoke tũgĩe na maĩ nĩgetha tũhote kũrĩma na nĩgetha tũhote gũkũra wega ta mĩena ĩrĩa ĩngĩ tũkĩonaga ona andũ nĩ marahota gũkũria tũboga mũciĩ, magakũria gatũngũrũ, mũndũ akahota kũrĩma tũindo tũnini twa gwĩteithia, akorwo nĩ nyeni, akorwo nĩ gĩtũngũrũ, tũhote kũrĩma. Ngĩribotera Inooro TV kuma ya Karengo, Gĩtugĩ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.